Kurumirira kuongereka gwa ciiko cia ngukumio bũrũri-inĩ na makĩria kũhithũka kwa ngukumio ya kerĩ rũhonge-inĩ rwa NYS, nganja nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rũrũ. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa mateta atĩ NYS nĩ ĩrenda kũrĩhwo mũigana wa ciringi mirioni 360 cia waki wa rũthingo mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Sasa tunauliza ni NYS walijenga ama ni KDF? Na hapo ndo ufisadi unaingia. And we must support rais wetu na tusupport judiciary. Lakini muhimu zaidi, kama umeshikwa na mali ya umma, wacha account zako zikuwe frozen. Ona thengia wa rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ kuga nĩo makire rũthingo rũu, noguo nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio. Asikuwe tu ni kushikwa, ati umeiba milioni 200 unafainiwa milioni 1. Utalia kweli? Utarudisha kama loose change? Si ndivyo? So tunataka ile ambayo imeshikwa na ni ya umma ikuwe confiscated. Wangari ningĩ nĩatũgĩrĩtie igoti-inĩ kuima bodi ekwĩrwo agukumio ya NYS, akiuga andũ aingĩ arĩa mendirie indo ciao kũrĩ NYS gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge marathiĩ na mbere kũgirĩka nĩ mbeca icio kũiywo. Mahali mingi sana Kenya tunasumbuka na mambo ya repayment, watu hawalipi, na mnajua dawa ya mkopo ni kulipa, sivyo? So tunasumbuka sana Kenya mzima, but hapa Gilgil nimepata kwamba vijana umechangamka na mnalipa vyema. Wangari arĩtio hĩndĩ ya mũcemanio na mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 1,000 arĩa maraheagwo mathomo megiĩ kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Ronald Suba acakaĩte namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie kuoya kĩgĩna kĩu kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.